Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Guthathaiya wenga
Hallelujah.
Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muruibara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Theophilus TV, Murata wa Ngai. SHIRU Guthathaiya ni tondu wonene waku twagutia ni tondu wa mawiko maku ma magegania Ngai witu we Ngai mwega na we Ngai mutugi twagutia ni gukorwo we hamwe na ithuĩ Ngai witu kuma muthenya wa Thursday mutura muoyo no tumenyereire mutura muoyo Ngai wakwa twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku na wendo waku munene Ngai ona ni tondu wa gutucokeria mihumo ya muoyo ruci-ini ruru ona ni tondu wa tha ciaku cia magegania gaturume kaririri tuga we Ngai mwega na we Ngai mutugi twaraha mawiko maku tuga we Ngai witu Ngai ra tugutura tugocaga na Ngai ra tugutura twabararagia twagutia ni tondu wonene waku na ni tondu wa tha ciaku ni wega Ngai mwene hinya wothe ni gutwenda na wendo wa magegania ni wega Ngai mwene hinya wothe ni ndweroreri na thikiriria Theophilus, the King of all the glory
Twagutia nĩ tondũ wa hinya waku wa financial breakthrough. Twagutia nĩ tondũ wa television members, O King of all the glory. Na our online members arĩa magũra bundles ciao mathikĩrĩrie kiugo gĩaku. Twagutia tu nĩ tondũ wa ũnene waku na hinya waku. Twambararia rĩtwa rĩaku na tuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Besides you there is no other God but you. To welcome the Holy Spirit of God akoe hamwe na ithuĩ. Ngai witũ Ndia-Ini ici cia gũgũthathaiya awa mũthingu. Reke tũgũthathaiye na mana roho Ngai. Hatarĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtigĩirie mũtũũra muoyo. Gitĩra tũnua twitũ, gitĩra moko maitũ mũtũũra muoyo. Gitĩra meciria maitũ, reke tuge o kĩrĩa wee ũngĩenda mũtũũra muoyo. Reke tũgocithie rĩtwa rĩaku na twambararie rĩtwa rĩaku gatũrũme karĩ riri. Ririkana drums twitũ twetia roho mũraika wa roho mũtheru. Twetia keyboard witũ twamwĩtĩria hinya wa roho mũtheru. Ona soloist witũ twamwĩtĩria hinya wa roho mũtheru. Ona pastor witũ na producer witũ na camera person, O King of all the glory. Twetia roho waku mũtheru atũnyite guoko na nĩgetha mũtũũra muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararagio mũno na nĩgetha andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ mũtararĩko mwega wa Ndia-Ini ici Ndiku cia gũgũthathaiya. Na nĩgetha wĩ hau ikarĩte harĩirie gũgũthathaiya mũkĩre irathimo ciaku Ngai. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Praise God. Nĩ wega mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ wega Ngai witũ arĩkia gũtwarahũra kuma itigana. Ngai witũ nĩ atũmenyereire, nĩ akoretwo Ngai mwega na nĩ tũrahũpwo nawe hau harĩ ũrarĩ. Ngai witũ nĩ arakũmenyereire na nĩ arakoretwo hamwe nawe na nĩ atwaranĩte nawe maithiko icio ciothe. Nĩ mũthenya ũngĩ tuoka Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Jehova twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-ini gũkũ Shilo itũ. Tũgakũ-welcome wewe hakuhĩ na ithuĩ, ũngĩenda ũka kũnyitanĩra na ithuĩ tũgakũ-welcome mũno. Ũke na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Welcome, welcome, welcome. We worship you, Jesus. We worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus. We welcome the Holy Spirit of God. We bless the name of Jehovah. We bless the name of Jehovah this morning. Lord, bless your name. Twagotea Ngai. Twakugosha mwene riri. Twakugosha we oturaga mĩndĩ na mĩndĩ. Jehova rĩtwa rĩaku nĩ itheru. We wĩ Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Uri ũteithio witũ, uri hinya witũ Ngai. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwene riri. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũkumia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtũhete ihinda rĩega, kuma ihinda rĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wa show ĩno Mwathani. Thengio nĩ kuma mũthenya wa Thursday. Ngai witũ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ, ũgĩtuongerera riri, ũgĩtuongerera hinya waku, na rĩu Mũrungu ũgatũkirĩrĩria ũgatwenda tu. Nĩ tha ciaku itũmĩte tũkorwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ ndagũtĩa Ngai, nĩ ndakũrongoreria mũno na nĩ ndagũthathaiya. Hinya na ũhoti waku Mũrungu citingĩthimĩka. Wega waku Jehova na ũtugi Mwathani tũtingĩhota gũciĩciria, tondũ ũtũũraga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mahinda mothe. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũkumia. Ngai ũroneneha mũno, we Jehova mũtũmbi na mũtwendi, we ũtwĩciragia maũndũ marĩa mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩ yothe, ndũrĩrĩ ciothe irokũinamĩrĩra. Ũmbi waku Ngai wa matu-inĩ ũrogũtĩa, ũrogocwo nĩ huho na mĩtĩ, ũroinĩrwo Jehova nĩ nyoni. We Mwathani mũcokia wa nyamũ imamo-inĩ ciacio, we wiki ũrũgamagia maĩ makarũgama hĩba. Hinya waku na ũhoti nĩ nyingĩ ma,
nĩ twagũtĩĩa twakũgoca twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, twakũgoca hamwe na mwĩrori na mũthikĩrĩria ona mũrũmĩrĩri wa programu ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia gũgũthathaiya Ngai. Marathime meke wega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarĩria na kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũtwathe na ũtũtongorie Ngai witũ tũgĩũka mbere yaku tũkĩnyiha harĩwe tondũ nĩ tũbatairio nĩwe Mũrungu. Weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, ũtũgĩre mũno no tũrĩ ũkumagio ũgocagwo. Gacĩra mũno Jehova ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Ndakũgoca na ndakwambararia Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuseme amen. Mwĩrori na mũthikĩrĩria uga amen harĩa hothe arĩ, wĩ nyũmba, wĩ wĩra-inĩ, ona wĩ ngari-inĩ yaku, wĩ ũrafollow programu ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, uga amen. Na ũguo nĩ ta kuga Ngai witũ akorwo hamwe nawe, hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Reke tũigue kiugo gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũthathaiya Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa Johana 8 na tũkũrutia hau mũraini wa 31. Tũigue o hanini ũrĩa Ngai witũ endete tũkorwo tũikaire, na ũrĩa Ngai witũ arĩkĩtie kwaria na gwathana igũrũ rĩa arĩa othe mamwendete na arĩa mamũrũmagĩrĩra. Nĩ ngũthoma nĩ Johana 8 na mũhari nĩ hau kwambĩrĩria 31. Tondũ ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũra mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ-rĩ tũrĩ njiaro cia Iburahĩmu na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũgakũrwo ũkombo wothe, mũgakũrwo ũkombo-inĩ? Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndamwĩra oma, mũndũ wothe wĩhagia nĩ ngombo ya wĩhia, nayo ngombo ti ya gũikaraga mũciĩ tene na tene. Mũriũ wa mwene mũciĩ-rĩ, we nĩwe ũikaraga kuo tene na tene. Gĩthome na fashion ya Gĩthũngũ, John chapter 8 and verses 31 as we flow. Jesus then said to the Jews who had believed in him, if you continue in my word, you are truly my disciples, and you will know the truth, and the truth will make you free. They answered him, we are descendants of Abraham and have never been in bondage to anyone. How is it that you say you will be free? Jesus answered them, truly, truly, I say to you, everyone who commits sin is a slave to sin. The slave does not continue in the house forever, the son continues forever. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩgocwo,
nake Jehova Ngai arathime kiugo giake agikigayanie na njira nene nigetha o mundu muthikiriria atuike wa gukinyirwo ni gacunji gake nako gagukinyira kariukie ngoro yaku kamihe hinya karehe kirigiriro thiini wa muturire waku hari uri ndirenda gukwira ati Ngai witu ni arakuona hau uri na Ngai witu aragwiciria meciria mega na Ngai uyu tuhoyaga Ngai uyu mutheru wa Isiraeli ni wa tene na tene na ndacenjagia na ciothe ciake ni nyingi na utugi wake ni muingi nake ni athengagirira uria wothe uthengagirira hariwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akiaria na Ayahudi acio maturaga Juda ona acio maturaga Jerusalemu akimariria akimera atiriri, inyuĩ mwatura muiguĩte uge wakwa nĩ kũmenya mũrĩmenyaga ũhoro wa ma, nayo ma ĩyo ĩkamuamũra ĩkamuohora. Nao magĩkĩambararia argument, magĩkĩambararia ngucanio, magĩkĩambararia gũthangania, magĩkĩambararia kwĩihũria o ta ũrĩa ũmũthĩ twĩkaga, makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a Iburahĩmu kana twĩtĩkĩtie Iburahĩmu na tũtirĩ twakorwo tũrĩ mĩgwate-inĩ na tũtirĩ twakorwo tũrĩ captive. No Jesu Kristo akĩmacokeria akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe wĩhagia ũcio akoragwo muohe. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũrehia ũkoragwo tigithũkanĩtio na irathimo cia Ngai, ũkoragwo wambarĩirio rũthingo nĩ mũcukani rwa kũgiria ũkinyanĩre na wega wa Ngai. Nake Jesu Kristo akĩmera, iguagai kiugo gĩakwa. Bwana asifiwe. Tũrona a conditional promise atĩ nĩ ũhoro wa kũigua kiugo, nĩ ũhoro wa gũthingatia kiugo, na nĩ ũhoro wa kũregana na mehia. Those are conditions. No nayo fulfillment nĩ atĩ nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ, nĩ tũrĩtũraga tũrĩ ohore na nĩ tũrĩtũraga tuonete wega wake. Bwana asifiwe. That we know the truth will set us free. The Lord God Almighty will walk with us and He will be for us. We will be out of any bondage. Athiri na kuga ati mundu wothe wihagia ni muohe, na kĩoria muohe ndatũraga emugai, ni tondu mwana wa mwene muciĩ niwe ũkoragwo emugai. Koguo twarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai tũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe twĩ ciana cia baba, na tũgakorwo tũrĩ agai a indo iria ciothe njega, a maũndũ marĩa mothe mega, o marĩa marekagĩrĩrio nĩ awa mũthingu, o ũcio tũraga matu-inĩ tene na tene. No twaga kwehera mawaganu-inĩ, twaga kwehera thĩinĩ wa bitterness na grudge, twaga kwehera thĩinĩ wa gũtuanĩra cira, twaga kwehera tũmehia-inĩ tũu twĩhagia twahitho twĩhithĩte, Ngai witũ aratwĩta ciana cia ngombo, na kuoguo agatwĩra wega tũtirĩ agai a ũthamaki wake, tũtirĩ agai a irathimo ciake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũkwenda gũtuĩka mũgai, nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra mawega mothe ma Ngai, nĩ ũkwenda gũtwaranaga na Jehova mahinda-inĩ me mothe, wĩnyihie harĩ Mwathani, tigana na mawaganu, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, wĩnyihĩrie Ngai, thũra mehia, na nĩ ũrĩthamakaga rĩngĩ tene na tene. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Jehova Ngai ũroteithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria, kiugo kĩu kĩmũkinyĩre, ũroteithia mũthikĩrĩria kwĩyaũra, ũroteithia kwĩyaũra, ũroteithia kanitha waku kwĩyaũra. Reke Jehova Ngai tũrũmĩrĩre ũma wa kiugo gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe. Somebody say amen. Uga amen wĩ kũu mũciĩ, uga amen wĩ hau ngari-inĩ yaku, uga amen wĩ hau wĩra-inĩ ũrarutĩra wĩra. Ambia gũthathaiya rĩtwa rĩa Jehova, ambia gũthathaiya Jehova Ngai, ũkĩriraga mehia, ũmwendete na ngoro yaku yothe, ũmwĩrekereirie na ngoro yaku yothe. Anjia gũthathaiya Jehova, ũmwĩhokete na wĩhoko mũnene. Ambia gũthathaiya Jehova, ũgĩthuthuragia ngoro yaku, iga mawaganu kando,
Letwa-ini rya Yesu Kristo. Anza kumwimbia Bwana nyimbo za kumtukuza, nyimbo za kumuinua, nyimbo za kumwambia yeye ni nani, katika jina la Yesu. Habia kumuthathaiya mwire mawiko maku Ngai, hinya waku Ngai, uhoti waku Ngai, no uhote gutukura, no uhote gututhambia, no uhote gututua kindu kingi. Aliria Ngai wewe, mwire Jehova Ngai, nie ndaigua kiugo giaku na ningwenda kuohorwo niwe, ningwenda kunyitirĩrwo niwe, ningwenda gutongorio niwe. Tongoria makinya makwa, tongoria meciria makwa, tongoria ngoro yakwa, in the name of Jesus. Somebody pray, somebody worship God, somebody sing for the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tumwimbie Bwana, tumtukuze Bwana, tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana. Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah. Wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno yangu, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno haya ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno haya ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno haya ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno haya ya kinywa changu nayo wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno haya
Blessed be the name of Jehovah. Inua kinywa chako, mwambie Jehova, natamani unitawale, natamani utawale, natamani utawale neno lako, natamani utawale moyo wangu, natamani utawale uhai wangu, natamani utawale moyo wangu. Oh my God, neterire irio thamakire ngoro eno, neterire irio thamakire ngoro eno, neterire irio thamakire rurimi ruru, neterire irio thamakire meciria maya, neterire irio thamake Mũrungu, thamaka Jehova, thamaka mwene hinya, thamaka mwene ũhoti, thamaka Ngai wa matu-inĩ, thamaka mũtũra muoyo, thamaka ũtũthamakĩre, thamaka ũthamakĩre ngoro citũ, thamaka ũthamakĩre ũtungata ũyũ, thamaka Jehova thĩinĩ witũ, thamaka Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu wĩ hinya, kĩhoti wa maũndũ mothe, mũtuonie ũhoro wa ma, mũtũteithie gũkũũrana, mũtũguũrie Jehova, Jehova Ngai thamaka, tũthamakĩre Mwathani, tũthamakĩre ngoro-inĩ citũ, tũthamakĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, tũthamakĩre in our program, tũthamakĩre Jehova mĩciĩ-inĩ itũ, tũthamakĩre bũrũri-inĩ, tũthamakĩre Jehova mũthamaki, ndagwĩta mũthamaki, ndagwĩta mũtũbundithia, ndagwĩta mwarimũ mwega, ndagwĩta kĩhoti, ndagwĩta Ngai ũtahotagwo, njoo utawale, tawala, tawala, tawala baba yangu, tawala hizi roho za watu wako, tawala mfalme hali, tawala baba yangu, njoo utawale. Oh my God, oh my Father, my Redeemer, thamaka ũcio wĩ gwake mũciĩ, thamaka ũcio mwĩroreri, thamaka ũcio mũkũrũmĩrĩri, thamaka andũ aku Ngai wa igũrũ, wĩ mũthamaki nĩtwagũthathaiya, wĩ mũtheru nĩtwagũtũgĩria, ndakwĩnyihĩria niĩ ngombo yaku David Mwai, ndakwĩnyihĩria Mũrungu, ndagũthathaiya Mũrungu, ndakũhingũrĩra mũrango wa ngoro ĩno, ndakũhingũrĩra Jehova. O karibu Bwana, karibu mfalme, karibu kwa moyo wangu, karibu kwa mawazo yangu, karibu tawale, tawala nikikuhudumia Jehova, tawala nikihudumu baba yangu, tawala na kuomba utawale, tawala ũciothikĩrĩirie Jehova, tawala ngoro ĩyo na meciria mau Jehova, tũgirie kwagana Jehova, tũteithie kũmenya ũhoro wa ma, nĩgetha tuohoke, nĩgetha tuohoke, nĩgetha tũtuĩke ciana cia mwene mũciĩ, nĩgetha tũtuĩke ciana ciaku, nĩgetha tũtuĩke ciana ciaku, twĩtĩkĩrĩke irathimo-inĩ ciaku, twĩtĩkĩrĩke ũtugi-inĩ waku. Ndahoya Jehova Ngai mũthikĩrĩrie na mwĩroreri, amũkĩre hinya wa gũtiga waganu, amũkĩre hinya wa gũkũũrana, amũkĩre hinya wa kũmenya ma, atuĩke wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Somebody fungua kinywa chako, anza kumwabudu Bwana, anza kumlilia Jehova. Thathaia Ngai ũyũ mũnene, thathaia Ngai ũyũ ũtũmaga tũmenye ũhoro wa ma, thathaia Ngai ũyũ twendete, thathaia Ngai ũyũ. Mwĩre Jehova, ndagũtua ihiga rĩakwa rĩa ũhonokio wakwa, mwĩre Jehova, ndagũtua kĩhingo gĩakwa kĩrũmu, mwĩre Jehova, ndagũtua mũndũ wĩrĩri, Jehova, ndagũtua mũrũi mbara mũnene, Jehova Ngai ndathengerera harĩ we, batairio nĩwe ũnjũhĩgie, batairio nĩwe ũndeithie gũtaũkwo, batairio nĩwe ũndute ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ na thakame, batairio nĩwe ũndongorie na roho waku, batairio nĩwe wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wakwa. Ngwenda gũtuĩka mwana waku, ngwenda gũtũũra nĩ ngombo yaku, ngwenda gũtũũra ngũtungatagĩra, ngwenda gũtũũra ngĩkaga ũrĩa wendete, ndĩrirĩirie ũguũrio waku Jehova. He rũrĩmĩ rwa mwandĩki mũũgĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo,
Tawala mawazo yangu, tawala nafsi yangu mfalume, tawala jo tawale. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Wave your hands into the air as you worship the Lord. Baralia moko makuria la ine mwere nedago dadaya, nedago dadaya, nedago dadaya, nedago dadaya murugu, nedago dadaya muruhi para munene, nedago dadaya mweneliri, nedago dadaya kihotua maudo moda, nedago dadaya vyotoraga matu nedago dadaya mwana hinya na woti, nedago dadaya kai wakwa, nedago dadaya java kai moto eleri, nedago dadaya wewe nyedete kai, wewe jeshiria meshiria mega, nedago dadaya, nedako bararia, dago togeria kai, dako nanahia gutirio gyohana tawe. Somebody worship God, somebody glorify God. Ole oha ole goteko makania ne mathina mari kuragerera morito ine macio wa dadaya Ngai ni agokoruta kuo, Ngai wito ni agokoruta morito-ini, Ngai wito ni akwendete muthathaiye in that condition, thini wa situation yo thini wayo. Katika hiyo hali inua mikono yako humwambararie Ngai umuthathaiye. Tugithie na mbere na kumuthathaiya na nyimbo, tugithie na mbere na kumuthathaiya hamwe nawe, nyitanira na ithue in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you mighty God, thank you King of glory, thank you mighty Father, thank you Jesus, thank you
Twagutiani unene waku Ngai witu. Twagutiani tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ. Ruci-ini rũrũ twagutiani tondu wa unene waku. Ruci-ini rũrũ twagutiani tondu wa ũkaru waku Ngai witu. Ruci-ini rũrũ twagutiani tondu wa gutucokeria mihumo ya muoyo. Ruci-ini rũrũ twagutiani tondu wa gutwenda na wendo wa magegania. Ruci-ini rũrũ twagutiani gukorwo wi hamwe na ithuĩ. Ruci-ini rũrũ twagutiani tondu wi Ngai witu. Muthingu nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihiria aba muthingu. Twagũtĩĩa nĩ ũnene waku na ũkaru waku aba muthingu. Twagũtĩĩa nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya aba muthingu. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũtua thaithanĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rũci-inĩ rũrũ. Twagũtĩĩa nĩ gũtũtua Haroni na Huri ega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Twagũtĩĩa tu nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ rĩaku Ngai ithe witũ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa magegania ũrĩa ũtuonetie mũtũũra muoyo. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũnene waku. Twambararia ũkaru waku tuuga wĩ Ngai mwana wĩ Ngai mũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũkĩrĩtie ũcio waku. Aba mathingu nĩ tũkuonete na njĩra ya magegania. Ngai witũ nĩ tũkuonete na njĩra ya mwanya. Nĩ tũkuonete ũrũgamĩte ithenya-inĩ ũkarũa mbara citũ. Twagũtĩĩa nĩ ũnene waku. Twagũtĩĩa nĩ gũtwenda na magegania Ngai. We worship you, Jesus. We worship you, God. Ngai
Twakunenehia ni unene wako, twakunenehia ni tha ciaku, twakunenehia ni wendo waku wa magegania Ngai witu, twakunenehia tu ni tondu wa gutwenda na njira ya mwanya, twagutia ni tondu wa gututua matigari a wira waku ruci-ini ruru, twagutia ni tondu agututua amathi a uthio waku ruci-ini ruru, twagutia Ngai witu ni tondu wa guturora na ritho ria tha mutura muoyo, twagutia tu Ngai witu ni tondu wa kugiria tukorwo marĩrĩ-inĩ ma thibitari, twagutia tu ni tondu wa kugiria tuthimba-inĩ na irabu-inĩ tukaine kuo Mwathani, twagutia tu ni tondu wa kugiria makinya maitũ mahĩngĩke guthi gwĩka waganu Ngai ithe witu, twagutia ni tondu wa gututheria na thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo, twagutia ni tondu wa gututua agai a muoyo waku ruci-ini ruru, twagutia tu Ngai witu ni guturirikana na njira ya mwanya, twagutia tu ni kuririkana kanitha waku Ngai, twagutia ni tondu wa kuririkana ndungata ciaku wa muthingu, ni twagutia ni tondu wa unene waku wa kunyitirira kanitha waku Mwathani, twagutia tu ni tondu wa kunyitirira kigogona giaku Ngai ithe witu, oi ni twagutia ruci-ini ruru, oi ni twakwambararia muno na twakwenyihiria muno wa muthingu, twagutia ni tondu wa unene waku Ngai ithe witu, twagutia tu Mwathani ni tukuonete na njira ya mwanya. Ngai monene
Ngai munene. Nuneneheire miturire itu na njira ya mwanya Ngai. Nuneneheire mawira maitu na njira ya mwanya mwene hinya wothe. Nuneneheire family citu na njira ya mwanya ruzangihota gutariria Ngai witu. Nutuneneheire na njira ya goro muno Ngai. We Ngai munene na we Ngai mutugi mwathani. Nuneneheire wira waku kiumbe na njira ya mwanya gaturume kaririri. Nuneneheire andu aku na njira ya mwanya wa muthingu. Ngai witu uratutigaria hindi ya korona mutura muoyo. Uratutigaria hindi ya ing'oki gaturume kaririri. Hawa muthingu ni utuneneheire na njira ya mwanya. Uratutigaria ona riria kurari na maundu maingi me thi ino. Uratuthara ona riria waganu uraingihite bururi-ini. Hawa muthingu ni utuneneheire na njira ya mwanya. Uragitira andu aku, urarithia andu aku. Uragitira andu aku, uramenyerera wira waku kiumbe mwene hinya wothe. Nitwagutia Ngai, nitwakunenehia mwathani. Uraneneheire andu aku, uratugiria andu aku Ngai. Uranenehera kigongona giaku wa muthingu. Uranenehera wira waku Ngai witu. Tutinathikwo kuri andu aria aganu. Tutirataranirio na makanitha maria maganu. Hawa muthingu na wendo wa magegania. Atungatiri itu matinoratwo. Ngai mwene hinya wothe. Ona wendo wa magegania mutura muoyo. Nitwagutia Ngai. Nitwakunenehia tu Ngai. Twakunenehia tu mwene hinya wothe. Twagutia tu gituki wa maundu mothe. We worship you, Jesus. We Ngai munene mwathani. We Ngai mutugi. We Ngai kihoti wa maundu mothe. We Ngai kihoti wa maundu mothe Ngai. Twerekereria na kuri we. Roho mutheru wa Ngai havie we. Twerekereria na kuri we Ngai witu. Turenda guthamakirwo ni we. Herori ritu marenda kuigua kuma kuri we. Marenda kuringirwo ciama cia magegania. Marokire tene online kuigua mahoya ma ruci-ini. Hawa muthingu ti wira magire wa kuruta. Ni wendo wa kiugo giaku Ngai. Maririkane muturo mwene undu wa bundles mundu agurire. Nitwagutia na nitwakwambararia. Nitwagutia na nitwakwenyihiria. Ririkana andu aku tu Ngai. Ririkana andu aku tu mwene hinya wothe. Ririkana andu aku tu gaturume kaririri. Twagutia ni unene waku. Twagutia ni wendo waku wa magegania. Nitwagutia Ngai. Nitwakwambararia na nitwakunenehia muno mwene hinya wothe. Gitira ya makwendete na njira ya mwanya. Gitira ya menda guthikiriria ukiugo giaku tu. Gitira andu aya marutaga mawira mao magithikagiriria kiugo giaku. Gitira andu aya mahingiraga biacara ciao earphone cia mato. Nitwagutia Ngai. We ni wendo wa kiugo giaku. Mendaga kuigua kiugo giaku. Marumagirira uge waku. Tithwe marumagirira wa muthingu. Marumagirira kiria wikirite ngoro-ini citu. Ni kiugo giaku monaga. Ni githima kia mai mahuruko. Ni githima kia mai me muoyo utweteire Ngai witu. Tukanareke githima iki kiwa kana gicibicirwo ni mundu. Hawa muthingu nitwagutia. Twakunenehia ni unene waku. Twakunenehia ni ukaru waku. Twakunenehia ni wendo waku wa magegania. Thank you, Jesus. We Worship you, Jesus. Thank you, my Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Sijana kama wewe, una nguvu namna hii.
ucio waku Ngai turanĩrĩra tũkoiga gũtirĩ wĩna hinya ta ũcio waku turanĩrĩra tũkoiga gũtirĩ wĩna hinya ta ũcio waku turagũthathaiya tũgĩkwĩra gũtirĩ wĩna hinya ta ũcio waku ndagũthathaiya ndagũtũgeria Ngai ndagũtũgeria ndakwambararia mwene hinya ndagũtũgeria Ngai wa ngai ciothe ndakũnenehia mwene hinya na ũhoti owe mũmbi wa igũrũ na thĩ owe ũtũũraga Jehova Ngai owe mwene mĩhũmũ ndauga gũtirĩ wĩna hinya ta ũcio waku hakuna mwenye nguvu kama hiyo yako baba yangu nĩndagũthathaiya nĩndakwambararia nĩndagũthathaiya nĩndagũtũgĩria nĩndagũthathaiya nĩndakũnenehia Mũrungu rĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩ inene rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo nĩ rĩa gũtũgĩrio rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩndagũthathaiya mũno ndakwambararia gũtirĩ na ũngĩ wĩ hinya ta waku gũtirĩ wĩna ũhoti ta waku we nĩwe ũinainagia irĩma we nĩwe Jehova Ngai ũnyitagĩrĩra itugĩ cia thĩ nĩwe ũcithamagia na ũgacicokia na itikũrane Jehova Ngai ndauga wĩ hinya na ũhoti nĩwe Ngai Mũrungu ũrĩ tha Jehova ũtũmaga mwana kũrenda mami wao Jehova ũtũmaga njagathi ĩgere mahiga igũrũ ĩgere ona thingo-inĩ ũtũmaga nderi mwathani ũmbe rĩera-inĩ hinya na ũhoti waku nĩ mũnene Jehova nĩwe ũinagĩrwo nĩ jackals na ostrich nĩwe Ngai mũtheru na nĩwe Ngai mũnene nĩndagũtĩa nĩndagũkumia nĩndakũnenehia ngĩgwĩta Ebeneza nĩndakũnenehia ngĩgwĩta Jehova Jireh nĩndakũnenehia ngĩgwĩta Elohim nĩndakũnenehia Mũrungu ũrĩ tha kĩhoti wa maũndũ mothe mwene ũgĩ wothe na hinya ndagũthathaiya ngĩkwĩra wĩ mũtheru Jehova Ngai wĩ mũnene Jehova Ngai somebody declare Ngai ũyũ nĩ mũnene somebody open your mouth declare Ngai ũyũ nĩ mũnene Ngai ũyũ nĩ mũnene ũrĩ harĩa ũrĩ uga Ngai ũyũ nĩ mũnene uga gũtirĩ Ngai mũnene ta ũyũ Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ mũnene Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ mũnene Ngai ũyũ mwene riri nĩ mũnene Ngai ũyũ ũtuganaga nĩ mũnene Ngai ũyũ wohanagĩra nĩ mũnene Ngai ũyũ ũriũkanagia nĩ mũnene Ngai ũyũ wonganagĩrĩra hinya nĩ mũnene Ngai ũyũ ũheanaga ũhoti nĩ mũnene Ngai ũyũ ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ mũnene anĩrĩra ũthathaiye Ngai ũmwĩre nĩ mũnene mwĩre Jehova Ngai wakwa wĩ mũnene in the situation wĩ mũnene in the situation wĩ mũnene katika hii hali wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene ona ndĩ kĩrĩro-inĩ ona ndĩ maithori-inĩ ona ndĩ mathirĩ-inĩ ndoiga wĩ mũnene ona itarĩ na wĩra ndoiga wĩ mũnene ona njũkĩrĩirwo ndoiga wĩ mũnene Ngai somebody glorify God somebody worship God Ngai wa Isiraeli nĩ wa gũtũgĩrio Ngai wa Isiraeli nĩ mũnene Ngai ũyũ wa Isiraeli ndoiga nĩ mũnene Ngai ũyũ ũheanaga mawĩra Ngai ũyũ ũheanaga rwĩmbo rwerũ Ngai ũyũ ũheanaga ũira mwerũ Ngai ũyũ ũcenjagia mĩtũrĩre Ngai ũyũ ũihũrirwo nĩ riri na tha nyingĩ Ngai ũyũ nĩ mũnene he is the mighty man of God nĩ mũrũi mbara mũnene nĩ Ngai rĩũrĩro ritũ nĩ Ngai hinya witũ nĩ Ngai ũteithio witũ nĩ Ngai gĩtũũro kĩ hinya nĩ Ngai ũtuonagia njĩra itũ ya ihonokerio Ngai ũtuonagia njĩra ya ihonokerio ritũ in the name of Jesus ũkĩmũthathaiya nĩ akuonie njĩra ya rĩũrĩro nĩ akuonie njĩra ya ihonokerio rĩaku nĩ akuohe rwĩmbo rwerũ nĩ akũhe gĩkeno kĩerũ Ngai ũyũ nĩ akũhe ũguũrio mwerũ Ngai ũyũ nĩ atũme ũmwende Ngai ũyũ nĩ atũme ũmũkũrane mũno ndarekereria hinya ũcio wa Ngai wa Isiraeli ndatangatha hinya ũcio wa Ngai wa Isiraeli ũgũkinyĩrĩre harĩa hothe ũrĩ ũcenjie maũndũ ũkũhe rwĩmbo rwerũ ũkũhe ũira mwerũ ũkũrehere gĩkeno ũkũrehere thayũ ũkũhumbe riri hinya wa Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga nĩ mũnene anĩrĩra hamwe na ithuĩ uge nĩ mũnene he is a mighty God thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus we bless your name we bless your name we bless your name we bless your name twenderee gũthathaiya Ngai witũ twenderee kũgoca Ngai witũ twenderee kũmwĩra nĩ agĩrĩire tunapomwimbia tunapomsifu tunapomtukuza huyu ni Mungu wa Israeli thank you Jesus thank you Jesus we bless your name we bless your name we bless your name we bless your name Jesus oh Lord oh miracle worker my God hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna
angĩ tũgũthiĩ break tũkunde tũmaĩ ndagũthaitha ndũgacenjie mũtambo ndũkae kũnyegenyia TV yaku tondũ kwĩna ũndũ Ngai akũharĩrĩirie thutha ũyũ kwĩna kĩndũ Ngai akũharĩrĩirie koguo stay tuned na Ngai witũ nĩagũkũrathima na nĩagũgwĩka maũndũ mega. Amen, amen, amen. Jesu araukie ubete Ndiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Korwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ
kano uruko turia kunyarirwo ni athamaki a thi tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Twainamirira tutwagutia ganwagireire Ngai niwagireire mwene riri niwagireire we uthamaka giti-ini giaku kia unene niwagireire we Ngai wa mindi na mindi niwagireire o ta uria ugocagwo matu-ini ni athuri 28 o ta uria ugocagwo ni nyamu inya cie muoyo o ta uria makeruthi na makerabi makugocaga twenyitithania nao gukugoca twenyitithania nao gukuinamirira kuga Jehova Ngai ni wagireire ngoro-ini ici ni wagireire miturire-ini itu ni wagireire in every situation. Oh my God, oh my God, oh my God, thank you, thank you, thank you. Shiage
Ngoro yakwa ĩrogutia, ngoro yakwa ĩrokuinĩra, ngoro ya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV ĩrokwambararia, ĩrokuinĩra ũrĩa ũgũtũgeria. Mũrungu niwe wĩkĩraga rwĩmbo rwerũ, niwe wĩkĩraga rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ citũ, niwe wĩkĩraga ũira mwerũ tũnua-inĩ twitũ. Mũrungu nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ ngĩgũkaĩra Jehova. Reke rwĩmbo rwerũ, reke ũira mwerũ Jehova Ngai ũtonye ngoro, ũtonye kanua-inĩ ka mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Jehova nĩ thengio, niwe wĩkaga maũndũ mothe mega, niwe mũtugi, niwe wa kwambarario. Mawĩko maku nĩ makũgegania, ũmbi waku nĩ wa kũgegania. We mũmbi wa mweri na njata na indo ciothe, ũrogocwo, ũrotũgĩra. Let your name be hallowed, let your name be glorified. Glorify yourself today in this midst. Glorify yourself to your people in the name of Jesus. Wĩgocithie Ngai kwĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Wĩgocithie, ndagũthaitha, ndagũkaĩra, ndakwĩnyihĩria. Ũgĩ wothe hinya na ũhoti nĩ ciaku. Your name be glorified, your name be hallowed, your name be lifted up. I lift your name on high, I lift your name on high, I lift your name on high, Jehovah. In every situation and circumstance, I lift your name on high. Nĩndagũtĩa, nĩndagũthathaiya, nĩndakũgoca. Blessed be the name of Jehovah. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. In the name of Jesus. Roho yangu na
thengio kuri Ngai uria utukinyithitie haha na uria utuhete kiheo kiu kia muoyo agatukinyithia nginya mathaa maya. Ngihoka we mwiroreri wakwa, ngoro yaku ni athathaia Ngai, ni watuika wa kurathimirwo, urathimwo no hamwe na ithui. We uma na mirigo gutitikite, we ngoro yaku ikuinamite, wihoka Ngai ni amiarahura muthenya wa muthi. Ni undu wa guthathaia ku wa muthathaia nakuo. Ngai akurathime na gwike maundu mega nginya tukinyanirie muthenya wa rucio. Ni hakwa ngetwo Kamau, ngahonoka na ngenda Jesu ni kuhonokia na kundua umwe wa ruru rwake. Na umuthi ndiuma ndeika, ni tuma na team ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, ni tuma na drumist Njatha, Ngai amurathime, ni tuma na pastor Moi, ni tuma na SHIRU, ni tuma na Nyambu, na Ngai atuika wa guthamaka. Ngai araguthamakira na agwika maundu mega na mumenyerere nginya tugathema muthenya wa rucio. Shalom, shalom. Theophilus TV, Murata wa Ngai.